Nĩgetha ndige cukuru rĩ, ndonire rĩu nĩ ndĩratecwo mũciĩ, ndiranyita nginya gĩthomo. Nĩ ũrahũrwo. Ndarĩ mũgĩ. Haya, rĩu wĩ cukuru ũraririkana ndainũka rĩ, ngũthiĩ kũhũrwo, ndainũka rĩ, ndirĩ na thayũ. Rĩu nginya ona cukuru ĩgĩkinya handũ ndiraigua, ngĩona kaba ndige, ngiuma mũciĩ. Kwarĩ na mateso maingĩ, tondũ ona kũrĩa mai mamu ahikire ndiendekire, gũtiarĩ kwega. Kuo matiakwendire? Matianyendire, kwanza step father. Rĩu akĩnjĩta ndĩ riko ndaharagĩria capa. Anjĩta rĩ, akĩnjĩra ndĩmwehererie nguo rĩrĩ, ũndũ itarĩ ndeka niĩ, tondũ ndĩ kairĩtu kanini ka How innocent. old? Ndarĩ mĩaka 14. Ngĩthi kũmehe kweheria nguo rĩrĩ, ndeheria nguo rĩrĩ, ngĩcoka rĩ, akĩndegera kũgũrũ ũndũ itekũhota Kũhĩtũka. Ndũngĩmwagarara nyingĩ tona. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũi ndenda ũtũkome nawe, ngwĩre maũndũ to mamu wanyu ndakwĩraga. Ngai, ni ndonire ta ngũkua. Nyona tarĩ Ngai wandeithirie, akĩhe ũgĩ, akĩnjĩra njĩtĩkĩre. Ngĩtĩkĩra, akĩheri kũgũrũ, ngiuma. Ndauma ũcio mũrango, ngĩthi riko ngĩrĩra mũno, ngĩra Ngai, ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre mũthuri wakwa na niĩ, na ndahoya ũhonoki mũtũrĩre wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanini, ndĩna mĩaka ĩyo 5, nĩ nda mai mamu matigana na my daddy, nĩguo rĩu acokire kwao, atũtiga kwao, agĩthiĩ gũcaria gwĩcarĩria nĩgetha rĩu agĩtũrere. Nĩ ndakomirwo naniĩ ndĩna mĩaka 5, na ti rita rĩa mbere na ti rita rĩa kerĩ. Ngĩkomwo naniĩ rita rĩa mbere, tondũ nyonaga ũrĩa wakomire naniĩ nĩ andũ a hakuhĩ naniĩ mũno. Twathakaga nja na ciana, ciana gĩkundi cia gĩcagi, nĩ ũgĩciũria cikoragwo ci nyingĩ. Agĩtwĩta ithuothe, agĩtwĩta, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ mũgatue mahato handũ hana ĩ, no kũiya tigwo. O magĩthiĩ na magĩtũmwo handũ mategũcoka na ihenya, tondũ tũgũthiĩ tũgĩthakaga. Niĩ ngĩtigwo, anjoire akĩndwara ũrĩrĩ, agĩkoma naniĩ. Mĩaka 5? Ĩĩ. Rita rĩa kerĩ, twĩ toro ũtukũ, twakomete karĩrĩ kamwe na my brother kũrĩa twakomaga. Ũngĩ agĩũka ũtukũ. O ũmwe wa mbarĩ cianyu? Ĩĩ, agĩkoma naniĩ. Ndiaugire, ngĩkira. Nĩkĩ kĩagiragia uge? Ngwĩciria nĩ kuona rĩngĩ nĩ ũndũ wa thoni na kuona ta itegwĩtĩkio, tondũ rĩu mũndũ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ng'ania nĩ akoma nani, kana nĩ mekuona wĩ mũgũrũki. Ndiaugire, ngĩkira. Rita rĩa gatatũ narĩo rĩekĩkire, mũndũ rĩu kuku mamu witũ ahikĩte, ũmwe wa family agĩũka gũcera gwitũ. Oka gũcera gwitũ, rumu ĩrĩa akĩheirwo twakomaga o hau ũguo. Okire agĩkoma naniĩ, na hau ndathũire arũme biũ. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Rita rĩrĩ rĩa mũico ndarĩ na mĩaka kĩndũ 10 hau ũguo.